Akĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio wa kũgũra indo cia laboratory kuma kũrĩ bengi ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ, Mũrĩithi augĩte aciari nĩ magĩrĩirwo kũgĩa na ũigĩrĩrĩki harĩ mĩgendere ya ciana ciao rĩrĩa marĩ mũciĩ kuona makoragwo hatĩka-inĩ ya kwĩingĩria ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia o hamwe na maũndũ ma ũrathoni. To appeal to them that or make them realize that when they take these drugs they will have some negative impact effects on them. For example, when it comes to performance, it will decline because it will not only affect them health-wise, but also they will affect their mind. So psychologically they'll have problems. Oho nĩ orĩtie arutwo mahe aciari ao gĩtĩo na mathingate mĩtugo mĩega rĩrĩa marĩ mũciĩ, ũndũ ũmwe na kũmoria mekĩrĩre mathomo-inĩ mao nĩguo kwagĩrithia mĩtũrĩre yao. Mĩario ya Mũrĩithi yũkĩte o rĩrĩ ciana ihingĩte mathukuru na kwambĩrĩria rũtha rwa mĩeri ĩrĩ nginyagia kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũkĩte, ihinda rĩrĩa rĩihũire mathigũkũ, na nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macũngagĩrĩria ciana kũingĩria ũnyui-inĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Nyambura.